Kũringana na riboti ya bengi ya thĩ ya mwaka mũthiru wĩgiĩ mabũrũri marĩa makoretwo makĩendererwo mũno harĩ mũrutĩre wa biacara, bũrũri wa Kenya wanyitĩrĩire namba 80 handũ-inĩ ha mabũrũri 196. Ũndũ ũyũ arĩ kwambatĩra hanini gũkĩringithanio na harĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2014 ũkĩnyitĩrĩra namba 126. The President has established a cabinet subcommittee that I will be chairing that deals with issues within East African community to make sure that we can advance the EAC agenda to make sure that we drive the issues that both positive as well as challenges to be dealt with. Kũringana na Minister wa kũrũmbũiya maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro Eden Mohamed, ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo warahũrĩte thũgũrĩ gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na njĩra nene. Our export to Uganda increased from 33 billion shillings to 62 billion shillings. That is what our exports to Uganda has been. To Tanzania, it moved from 20 billion to a peak of 45 billion during that 10-year period. Ona gũtaria ũguo, Eden augĩte nĩ makoretwo mahorohetie ndũgamano iria ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda na gũkorwo igĩthatia thiritũ ya kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri mamwe ta Tanzania o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Burundi. That has now been resolved and our textile manufacturers locally can access that market. We also have had issues around some of our steel products accessing the Burundi market. That has also been resolved. Na tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Barclays gũkũ bũrũri-inĩ Jeremia Wori augĩte mwerekera wa bengi nene gũthiĩ na mbere kũgũithagia marĩhi ma njoherera harĩ ũheani wa ngombo harĩ mabengi rĩu waya kũmamũrania mũthingi wa kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ ũrĩ waga kũmũrĩkwo wega rũhonge rwa wonjoria rũrĩ kĩgera-inĩ gĩa gũthinĩkana. The challenge that we also have when we look at the Monetary Policy Committee is they've been dropping the CBR. But that's an indicative rate in and of itself. Obviously, yes, all our loans are priced off that. But the Treasury bill and Treasury bond rate reflects more of supply and demand. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa watho ũyũ wahĩtũkirio, mabengi makoretwo maũtũngĩtie mbũkĩrĩra nene makĩũkuruhania na kũhorokera kwa faida yamo na gĩkĩro kĩnene.